Thank you DJ, thank you DJ Maxi. Asanteni sana. Asanteni. Nakai diga keria hau. Mureke nderukinyie oro hau. Nugetha ndemuhe kanya. Gati ona nyumo kinya mucie. Ninjo ni mugutigirira na mwarikia. Hau twatigira. Ndamugeithia muriega. Uria ndumekuria thutha matana geithika mwathani witu arogocwo. Oya guoko ugo ungeithie tu ndiri na uru Bwana asifiwe. Aria tumia magegania muno me mwena uyu mwathani witu arogocwo. Na ngime mwena uyu maraina na ngoro piu mwathani witu arogocwo muno. Ali atungatiri Bwana Yesu asifiwe. Guko no guko kwa mbere ndona security akinyire oya mic guonaga haria agikoithia kigoco mena Pius ndacoka ndakora Ashas onao riu na matiganire no horo cio riu ni kuina maraina akaire tu nikaina muno karo tigirire no wakongerera kindu na ga promote gwenda urore mundu cio muriganitio mwire atiriri kena tondu wi muoyo ciugo no iki muthenya wa umuthiri riria nginyire guku ndirikanire nyumba eno niyo twokire utuku tukigeria gwikira life guku mwaka wa 2024 July utuku na kwari gutuku muno kwari kindu thaa thita tukigeria gwikira live nyumba eno network ikirega ane gwa thuthuaga tukiuma tugithie nyumba iria na kuo tugikora kwari na ng'ombe tena wakwa ndiriganagirwo amundura waigite ng'ombe kuu mundura waigite ng'ombe kuu mundura waigite ng'ombe nyumba iyo ndathi kurora rumu ino enge akinjira tigana na ng'ombe ona ni no kwenjekaga atia ngomaga ngemuria kuona atia ngemuria tuthire life guku akinjira niguo wega muno ondu haha ri twageragia gwetha haria o mucie guku gwitu Murang'a ni gukoragwo na haria hakoragwo na network riu nderagwo network ya guku nyitagira ha haria oguo na arĩa maraturorera online ungiona network ya bafu hanini uririkane haha tiho nyitagira haria nyitagira ni ha no niho henjetwo irima uguo tutingithire hau haria mukorofia-ini uria na ningwenda gucokeria Ngai ngatho muno na nikio gigutuma nja gukorwo na kieha umuthi tondu o utuku ucio twari na mutumia uyu ugwitwo nyina wa Molin na mutungatiri mweha uga matundungata nguteithie mundu wa Ngai ni mwega muhurire irohero wega Ngai aroguturia muno Ngai aroguturia muno na njuge hindi ingi Ngai aroguturia muno mundu uyu wa Ngai tiga niwe na kundindika muno tutingiamenyanire na Sam no ni nguririkana mutungatiri mweha 2024 haria kiambiriria January na February onaga ndathie life handu ndi wira agakombora nduthi agoka akarugama hau akanjira nie ndenda tuthie gwitu ukandeithirie mundu wi gwitu mucie murwaru muno muthenya umwe akingora ngimwira riu nginya hau wakinya ona ndina maundu maingi atia kaba tuthie utuku na ririo twokire guku utuku ani kwenda gucokeria Ngai ngatho tondu tuoka mucie uyu tutiatigire Sam ena ruo twamuoire o utuku ucio tukimutwara thibitari agithia akiadmitwo ona agicoka kurekererio
ahuragira thimu akanjira Karangu nie ndi mukenu muno tondu ndiri handu ndiraigua ruo. Mundu tuoete nyumba eno ena ruo muno agicoka guku ndari na ruo. Utungatiri ni tondu wa gutuma mundu ucio aninirwo ruo rwake utuku ucio. Ngai ndakanareke muturire waku ugie ruo. Karathi ni no njage maundu maingi ma kuga. Maundu maingi makwa mukoragwo mwiritwo ni aria manyendete na aria mathuire. Ni nguonaga mundu ukurakaragio hindi tuma live, ni nguonaga mundu ukurakaragio ni ngari ya mwiri. Ngona gitinda akiandikana ni wendete show off. Ariganirwo ngari yo na ndiuma yakwa. Yuma yoyo yakwa wapi Wilberforce? Ngari iria uka. Getha itanaria muno nyambe ndemathererie maundu. Mundu akahingwo ni igongona riene. Riri no riage guthakara uguo angiciria. Uria mundu angiciria. No mundu ri ni ajitahidiria kiregeka atia. Tugaturute mahitio muthi. Wona undu tutagwika wega. Tigirira gwaku ni ugekwo. Akorwo ni ugakorwo ho wewe ukikira. Mundu uyu wa Ngai etagwo Wilberforce. Arutaga wira na ngari ici cia gukua miri na kuhe andu itu gitio hindi ria mahuruka. Muthuri uyu hindi ria aronire ati ni turabatara ngari ya mwiri. Ngari iri rihagwo mbeca nyingi muno. Ani ukuona haria mwiri ukuirwo na haria andu megukuirwo ni different. Muthuri uyu ma erutire akiuga nie Karangu ona tutowaine ngari iria gatwara mundu ucio nginya kuu kwao o kuria gugakorwo ndamenyete niku ngari yo nini ngakuhe na ndigakurihia ona ciringi. Ai moko na iguru muge arathimo muthi ngwambiriria na kwamba gucokia ngatho undu nie mama gwenda kumwira uma last week kuma hindi ria ukamoro ha Wilberforce ndukamake ona ko ni ukoragwo wi shy na kamera ndukamake ona ni ndari shy ngiambia andu make ni force kumagiriria ruthi hanaga ta ndiramirora ngacoka ngaroro kuma hindi ria Sam ahurukire Macd Sam ahurukire kimera kirari kihiu muno ndirarigagwo ngwira andu atia da post esivito ngena andu mauga ni tuwina mucango ungi urenda ani andu meciragia ndikoragwo na maisha mangi no mutumia uyu sister ya Sam ugwitwo nyina wa Maureen kana Jerry arahuragirwo hindi akanjira Karangu witu murata waku akomete okuria KU ndarika kuru gwika atia ngona rata akwa nginya makiandika happy jingi ndandika gurugero Karangu thiurikie wira uria wambirie kamenya aya no ga pressure kangi maranjethera nginya last week muthenya wari wa quality riri da post riri darumo irumi 18,000 kwari Wednesday ndaumite na guku kundu gwitagwo Kabenge na guku Matu ingiyuria atiriri tondu ne numagwo ri andu aria mananjita ngui ri he mundu anangora ngikuga ngiyuria gwika atia ngiuga ndauga atiriri nama na ndari o wika ngari ne ngiuma Matu ndoka ko ngiandikana mwi githungu giakwa nyandikite githungu ni njui ni mumenyaga ni ndandika giakwa githe mutikioi ndoka ko ngiandikaga hari kithungu giakwa na ni hari kiaruti a wira ndoka ko ngiandikaga ukareke njikire na ndikuhinga comment kiandu marie kiundu kiu kimaume maya Ngai ndarumwo ndarumwo no ni gucokeria Ngai ngatho ni undu wa irumi icio tondu angikorwo no numwo na family ino igirio maithori ndathura kurumagwo
Ngai aringire kiama o kimwe tu gukigia na mundu ta uyu ugwitwo Wilberforce. Na no ugwara dirikania anima tutire tuonana ni tutioine ona hanini atol akirutira ngari yo ya mwiri ni rihagwo goro no umuthi ndanaturihia kindu. Mheshimiwa murata wakwa witagwo Sabina Wanjiru wa Chege no wakuria gwitu Mathioya aroririe akinjuria Karangu marakurumira ki ngimwira reke manume tu tondu ndiamenyaga uria gucoka arikie. Akinjira ruciini mbeca icio ciothe irabatarania 270 ni ugacigira na ni ngimenya tondu ni anjira ngagira 270 ngihurira Njeri ngimwira ukaroka KU tene no gathi uthiete mwena wa mochari na kuo kuo heo biru nigetha itanakinya gwake ngamwira ni cirongererekeire hanini tondu ndiendaga gucoka live hindi ingi ndiendaga gucoka gupost uhoro ucio hindi ingi numwo hondu gutire mundu ukoragwo ati na hinya wa kurumwo muno were kwihindi mundu kwihindi urumagwo nginya ukona ayanga niguo ini uriwetwo ngui ni andu aingi nginya ukarigwo ikaima kai ukoragwo we bleed mundu nuthu mundu wa Ngai akiroka kuu KU mwena wa mochari agitarithia biru ciere cigiuka ciothe nginya riu biru ire atigarite cigiuka 290 to ni twehereirio tunini. Ndakinya gwa Sabina ngimwira nie mheshimiwa ndaguthaitha ndukareke ngarumo ringi riha cie ciothe. Akinjira oya ciothe uthi urihe umuthi tutinoka kuhurukia Sam na thiri tuoka kumuhurukia tukimenyaga ati mundu uyu wa Ngai gutire mundu ungiingira murango uria auge he kindu arandai mwanake uyu no no uri ungimundai atwirire oro haha ni tukumuriha riu tathikiriria uria Ngai ekite no mundu na twaga maundu maingi tutingiaga undu wa kwira Ngai ni wega twaheo ngari ni uyu tukimenya uhoro mwena umwe ni weka atia mundu ungi nake witagwo Emmaus funeral directors akihurira thimu na tutire tuonana akinjira Karangu nigetha uhote kuhurukia mwanake ucio ithanduku riu riria akahurukio nario ni nguriheana na nguheana free. Oya imoko na iguru muge Emmaus marathimwo riu mathiko mugite na ngari ya gukua mwiriri na ithanduku ri niki gigitigaru ithiti maundu maya mangiru makwagiriria o hindi yo ngiamukira thimu ya mwanake murata wakwa uka Emmaus ni njui matire guku nikio itana meta haha ndirenda nigetha mundu wothe wi guku amenye okire na gitumi kia Ngai etiguoi mwanake wa kuma kuria komotha ikebicoi etagwo DJ MacD akoragwo kuria gwa Kameme TV muhurira iruhiru wega nake akihurira thimu akinjira Karangu ndaguthaitha witikire sound iria ikahuthika muthenya ucio ndikamurihia ona ciringi na ngwenda mumenye thaa imwe ya rucini machini ici ciuma guku ithe muticionire ithe mundu uyu ti mwega aya imoko na iguru muge arathimo MacD Ngai arokurathima muno turi oro hau kairitu gaka nako getagwo Karo ukahaha Karo nako gakihurira thimu gakinjira Karangu services ciakwa na ni uyi iritu gaka heagwo wira ni thirikari wako wa niyo ya unaona mekirite twitagwo air hostess shosho air hostess ni aria makoragwo kuria ndege-ini niyo matuheaga mai na tujuice riria turagithie sawa ugo shosho ayo makoragwo mekirite yo ruo kondu wathi na ndege geithio uri ohana to thiete nayo nao nake Karo akihurira akinjira Karangu services ciakwa ciothe cia ashas akwa magakorwo kuu
mena uniform maria thako na mwanake wa itura riri utari na mutumia maumaga guku uthiaga tari handu uramuria ukamuria we muhiku ugakora na wagia na mutumia airetu aya Ashas Kenya matokoretio ni boss wao wetagwo Karo meguku umuthi na gutirio na ciringio na emwe marenda mutimahurire ruhi rwega kurero hau mwanake murata wakwa wi haria uka ndirenda muone uria ngwataniro ikaga ona twaga maundu maingi ona maria tuthomaga Biblia-ini ni maria mekirwo ni andu na matire kuo umuthi mutireke tugathiririe maya mekitwo ni andu na me haha itiguo tarora uyu nake etagwo Pius pianist guka igongona tarire ni kurihwo arihagwo ni getha ukena kinanda giake na timu yake ya kigoco arahurira thimu nake aranjira karangonie nithio tugatongoria kigoco kou na ngoka nginya na kinanda giakwa nginya ngari yakwa ndirenda wikire maguta no ni tugoka hari ungi nake ndiraiguaga andu makiuria eko Paulo uka ndiraiguaga andu makiuria security ni aki wegwa kundukana mete no guku tondu niguo samreke twike atia nake Paul niwe uyu na marutaga wira wa security nikio ramuona raikara akiroraga na guku tondu twiraga andu hindira turi mathiko-ini ti andu othe mokire kurira uguo we ukire ti andu othe mokire gucakaya na family my friend ikarokiroraga indo ciaku wega no ngiona tawikaranĩtie na mũndũ ũtarai mwĩhoka kamũgũtha gũthoka kamũira ndũkanjie tero ũcio mũriganĩtie ndũkanjie ndagũthaitha ona tararora thĩ ũkamenya nĩ akũbangaga mwĩre ndũkanjie tu please wetinie rĩu mũndũ ũgwĩtwo Paul nake arĩ haha nĩ ũndũ wa security ndenda nyambe ndĩmuonie andũ arĩa matũmĩte igongona rĩrĩ rĩgacĩre mahũa maya mũrona mathaka ũũ thĩti mathaka harĩa andũ ndĩraigua makiuga kaba mũngĩahete Sam mahũa make rĩrĩa arĩ muoyo ithuĩ tũmũhete tũkamũhe tiga mahũa tũmũhete nginya spinach mahũa matirĩagwo na itiguo harĩ mũirĩtu wĩtagwo Pauline gũkũ na mũthuri wake haha Pauline metagwo SP Events and Deco na gutire kindu maraturihirie nginya kurehe mahua maya nginya haha umuthi ona maugire ni tuhu mutimahurire ruhi rwega he mwanake nake ukoragwo na tent wetagwo Brandon wa Karanja no riu turamwira handu hotindi ukirihira ngari urute tent ciaku okuria Nairobi reke tukombore tent yo hakuhi umuthi tent ici ciothe cirihitwo ni Brandon na onake augire ekuriha na mbeca ciake nigetha uhoro uyu umutwikire kirathimo mutimuhurire ruhi rwega hiyo kana hena mundu ngeitana gweta riu na inyuothe tondu ni mukire na gutire mundu uramuriha hwai kura ihuiria andu guku ndironaga ngitumirwo ni marekaga candle lighting irima rĩrĩa rĩrathondekirwo nĩ anake aitura rĩrĩ oyai moko na igũrũ muge marathimwo na umuthi mutungatĩri mweha kĩrĩa kĩratũma njuge tũtirĩ na maũndũ maingĩ tũkire kũhurũkia mũrata ndamũkua na ngari yakwa tũgĩthiĩ thibitarĩ athiaga akĩnjĩraga Ngai ndangĩrarekire ngue itakuĩtwo nĩ ngari nene tiguo atwĩraga niguo atwĩraga na nĩ njiguire Morini akĩnjĩra atĩ ainũka atĩ amahũragĩra kamera reke ndĩmwĩre ndĩrakuirwo nĩ ngari mũndũ ethĩinĩ ndaraiguaga na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ niĩ ndiramenyete ngari ĩrĩa twambĩte gwetha ya mbere ya gũkua mwĩrĩ tũtiramenyete Ngai ndarendaga akuo nĩyo nĩkĩo Wilberforce aimirwo toro nigetha oke atwĩre rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ na inyuĩ mũrekenie na inde mũkue na ngari ĩrĩa Wilberforce aratũreheire no terĩa yakuĩte Sam agĩtwarwo thibitarĩ ithuĩ ũcio ti Ngai koguo ũmũthĩ Sam ainũka arĩ o mũkenu
nĩ tũkwenda kuga kiugo gĩkĩ, nĩ tũkwenda kuga ũũ atĩ cancer nĩ atorio ũmwe witũ, no twĩ haha nĩ tũkũrũgama na tuge Ngai witũ ndatoretio. Na gĩkĩ kĩrarĩire Sam gĩtikarĩa mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, na gĩtigatũrĩa tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ aromũrathima mũno, Ngai aromũrathima mũno aratakwa, mahũrĩre irũhĩ rwega. Ndingĩahota kwaria ũndũ ona ũmwe eci wa wiri itambĩte gũtambũra andũ acio othe, tondũ gũtirĩ mbeca ingĩ tũrabataraga o andũ merutĩre mauge nĩ ngwĩka na kĩrĩa ũngĩ nĩ ngwĩka, na mathiko maya mathakara ũũ. Ngai aromũrathima mũno. Rĩu niĩ na niĩ rĩ, rĩu ngĩrĩ haha na niĩ ndigũkorwo na maũndũ maingĩ marĩa matũma ndũgame haha, nĩkĩo ndamba gũtambũra arata ciakwa. Wa mbere nĩ gũcokeria team nene mũno ya online ngatho, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndamarehire rũgano rũrũ rwa mũndũ ũgwĩtwo Sam nĩ merutĩire mũno na magĩcanga mbeca nyingĩ mũno iria mũndũ ũrĩa ũĩ ciarĩ cigana nĩ sister yake ũyũ ũgwĩtwo Jerry, tondũ niĩ njugaga nĩ tenda wema nenda zako. Tondũ ndingĩikarire haha njũragie Jerry wonire kĩ, wĩra wakwa nĩ wathira, nĩ wa gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ rĩu Jerry twaraga mũndũ ũcio thibitarĩ, na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ Sam ndanahurũkĩra mũciĩ atĩ kũremete, arahurũkĩire kĩ, thibitarĩ. No rĩu aratakwa tondũ nĩ tũkire, niĩ ngwenda o mũndũ harĩa arĩ tũmenye tũkire tuoka kũhurũkia mũrata witũ. Maũndũ maingĩ mũno no mario, maũndũ maingĩ mũno no mekwo, no nĩ tũkwenda na tuge hĩndĩ ĩngĩ atĩ cancer ĩno ĩrarĩire Sam, cancer ndĩgatuĩka igai ritũ, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩramenya kwĩna arata aingĩ mũno a Sam me gũkũ.